no nindiraigua andu makiaria horo wa Jubilee muno makoria Jubilee na kiama kia munene ri githurano gikago kihana atia na nie ndina matondu 2017 ndarugamire githurano kia Jubilee kama chief agent Juja na githurano kiari free and fair ndina maona kahinda gaka president witu twendete ni akirite maundu mothe gakorwo ki free and fair gukiria mwetu thinie witu aria marugamite marenda gucambania ukaigua cio ni acambia uri ungi ona kuri ndiraiguire makigweta nginya maundu matari mega makahenania horo wa mabiacara matari mama no ucio ni undu tungicira no ukorwo ho thiini wa siasa no muthenya ucio tura expect ati thirikari itu ni karehe wigiririki ni karehe security thiini wa centers ira tugathuranira na makiria tondu Juja andu aingi marutaga wira Nairobi tureciria hihi Jubilee ni ka make sure ati githurano kiu gitina rikio tene andu matanauma Nairobi moke mathurane nigetha githurano gikorwo ki free and fair thigari citu ikorwo ku polling stations nigetha aria mangenda guturehera uru meheherio uguo ndina mathirikari itu onayo itondu kiama kia Jubilee ni kiama gia thirikari ndina makiama kia Jubilee ni gikirite mikakati ya ku ensure that security ni gakorwo ikuo kungithuka hihi korwo Jubilee kiama no irege kurehe wigiririki tondu turaigua kwina andu mabangite kurehe andu matari anaja matari aguku gwitu acio tuonire magikuona ngari nyingi ngari icio turaigua cirio wira cietarire gwaku andu irehe guku gwitu no ndu tocio ngiaga ri ni ndirona thina twakona go tondu andu a Juja twi andu me thayo muno tutiendete mbara na tutiroaga ithwe